Kwanza wambe wehere ũcio ũkoragwo wĩ mũbango wa ateti aitũ makĩenda ithuĩ tũmarũmĩrĩre. Ta rĩu ũngĩrora kĩrĩa gĩtũmaga wone mũthuri ũgwĩtwo Raila, andũ makĩmwĩra rũgama, no ona no arerwo arũgame okorwo ndũĩ. Arerwo wagwa kũrĩa mũnene ndũkamake, wĩke atĩa? Ũke ũrũgame. Tondũ arĩkia kũrũgama rĩ, mũndũ wothe kũrĩa asapotagwo rĩ, we nĩ ũgũtuĩka MCA, nĩ ũgũtuĩka MP, nĩ ũgũtuĩka women rep, nĩ ũgũtuĩka governor Nĩ sure bet. na senator, no ndũramake gũtuĩka kĩwe. Na nĩkĩo nake ndamaindaga rĩrĩa nake gakinya kahinda gake ga gũtonya kũrĩa, ndamakaga. Nĩ he. Ĩ tondũ ona inyuĩ mũtimũmakagĩra. Rĩu ateti a itũ ũrĩa marenda rĩ, na nĩkuo rĩu hau nĩho twage, hau nĩho disconnect, atĩ o marenda gĩthurano gĩkĩ gĩkĩroka gĩa 2022 rĩ, 2027. O rĩ macenja mace mecenjie, nĩwona mecenjie rĩu maige atĩrĩ, rĩu ithuĩ tũtirĩ mwena wa Ruto, twĩ mwena wa Gachagua. Rĩu koguo andũ aitũ tũthure, ithuĩ tũrĩ andũ ega mũno. Kamau, andũ aya magĩrĩte ma nĩ ũndũ wa kĩ? Haya, kĩũria kĩega woria. Mwĩroreri, no ũrandĩka ciũria icio kabuku-inĩ gaku. Nĩ wagwĩta ũhoro wa Western, na nĩkuo president arĩ thikũ 5. Tũrĩ kũmuona kũrĩa kwa igwa kũrĩa Mumias, tũrĩ kũmũthoma mohoro-inĩ nĩ ararugũria mĩrandi ya thitima. Kabineti nĩ ĩcemanirie kuo na harĩ mogarũrũku manĩrĩrwo na maũndũ mangĩ maingĩ. Ta rĩu nĩ twaigua ũhoro wa thitima ĩkũhũthĩra makĩria ma ciringi birioni 3, no tũtimuonete gũkũ gwitũ Mount Kenya kuma rĩrĩa Rigathĩ ahagũrirwo. Ũndũ ũcio ũronia andũ atĩa a kĩrĩma atĩ nĩ egũthiĩ kũrĩa thikũ 5, no gũkũ ndarĩoka kuma Gachagua ingatũ? Rĩu nĩ tũkĩambe tũkiuge atĩrĩrĩ, Kamau. Okay. Na nĩ sorry tu, ndiũ nĩ kĩratũma tũ concentrate na kwaria ũhoro wa mũrata wakwa ũgwĩtwo Gachagua. Aikarire wĩra-inĩ ũyũ mĩaka 2, tiguo? Ĩĩ. Okay, rekondi ya maũndũ marĩa twekĩirwo rĩ, ĩyo ĩha? Nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ, kwĩna ciũria tũrenda tũrie, ĩ tondũ nĩ gũkĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na rekondi ĩroiga atĩrĩrĩ, twaikarire niĩ mĩaka 2, ndarutirie, ndamũrutirie haha inyuĩ mwĩ kĩrĩma, ndamũkinyirie haha, na nĩ sorry mũno tondũ wĩra ũyũ ũngĩ ũratigarĩte mĩaka 3 ningĩarĩ Ningĩarĩkia. Nĩingĩarĩkia. Rĩu rekondi ĩrĩa ĩho rĩ, tiga wĩra ũrĩa mũrute, ũrĩa ũtũrĩte ũrutĩtwo matukũ marĩa mangĩ mothe rĩ, hatirĩ na rekondi ta ĩyo. Andũ aya othe rĩ, Ũrenda kuga gũtirĩ na rekondi ya wĩra mwerũ? No gũtirĩ na rekondi ya wĩra mwerũ, Kamau witũ, gũtirĩ na rekondi ya wĩra mwerũ. Rĩu kĩrĩa twĩ nakĩo rĩ, nĩ rekondi ya MP makĩaria ũhoro wa CDF ya ĩrĩa manetwo nĩ thirikari moke matũnengere. Haya, ũgũthiĩ Ĩtiguo? kuga andũ aya othe? Andũ othe, ti mũndũ ũmwe. Rĩu tũtiraria ũhoro wa mũndũ ũmwe. Na koguo rĩ, okorwo kũrĩa kwa Western nĩ kũrekĩrwo ũndũ rĩ, nĩũĩ mũndũ ũyũ athurirwo na manifesto. Ruto ndaikarire ũguo agĩikara thĩ akiuga atĩrĩrĩ, andũ aitũ thurai, nĩngamwĩkĩra, nĩ ndĩ mwega, ndĩ mũndũ mwega. Ambire kwandĩka manifesto. Andũ aya aitũ makĩtũthiũrũ makĩmĩthiũrũrũkia na Mount Kenya ĩno, maroiga makiuga ĩgekona, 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 ĩgekona. Rĩu tũrenda kũria atĩrĩrĩ, manifesto ĩno rĩ, tiga no tiga kũmaka nĩ andũ a Western, ona andũ a Western nao nĩ andũ a Kenya, onao mena kĩhoto gĩa gwĩkĩrĩrwo thitima, mena kĩhoto gĩa gwĩkĩrĩrwo rami. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩhoto wa bũrũri ũyũ, ona ithuĩ twĩna kĩhoto ta andũ a Mount Kenya. Manifesto yao rĩ, nĩ ĩrũmagĩrĩrwo to the letter, kana rĩu tondũ nĩ kwagĩire impeachment rĩ, nĩ twambire gũ suspend? Rĩu nĩ tha tũraiguĩrwo. Haya, rũciũ rwanyu mũrĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ũraruona atĩa? Tondũ ndĩraigua kwĩna ciama igũkorwo ikĩrugũrio, na tiarĩ kũrĩ ona ciama ta rĩu we George Wainaina wĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa KANU. Rũciũ rwa Mũgĩkũyũ kĩũteti ũraruona atĩa, kĩũtongoria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Nĩ andũ maremwo nĩ maũndũ maritũha rĩ, andũ maigaga rũciũ rwitũ rĩ rũrĩ moko-inĩ ma Ngai. No reke tuge atĩrĩrĩ, rũciũ rwitũ, Kamau, rwĩ moko-inĩ maitũ, na rwĩ moko-inĩ maitũ ongorwo nĩ tũgwĩciria wega. Ta atĩa? Gwĩciria wega nĩ atĩrĩrĩ, Kamau, nĩ rĩrĩa ta rĩu ũngĩkorwo niĩ ndĩ na nĩkĩte kwenda kũheana reference atĩ Kĩambaa kana Gĩkũyũ kana kũrĩa kũngĩ, ũngĩkorwo wĩ MP wakwa rĩ, for example rĩ, na mwaka ũyũ ũratũheire andũ basarĩ andũ 8,000 rĩ, ũngĩkena atĩa mwaka ũyũ ũngĩ ũngĩtũhe tũrĩ andũ 10,000? Tondũ weru ũrĩa weka rĩ, nĩ ũrakenerera tũgĩthĩna. Tondũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtũtongoria ũndũ atĩ mwaka ũyũ ũngĩ rĩ, ũroka gũtwĩra atĩrĩrĩ, ndĩ mũndũ mũkenu mũno tondũ mbaca rĩrĩa ndamũheire mũrĩ andũ 8,000 rĩ, rĩu mwaka ũyũ ngũmũhe mũrĩ andũ 6,000 ĩ, tondũ andũ 2,000 nĩ maroimire kuma haha marakinya haha nĩ marerĩhĩra kĩ rĩu rĩu gũke ona ũngĩmoria rĩu kĩheke atĩ ũndũ ũrĩa mena thĩna naguo mũnene mũno nĩ ũrĩa mekũrĩhĩrwo basarĩ rĩu rĩ, tondũ nĩ mararĩhĩirwo rĩ, ciana ciao ina D na E, mbia icio Kamau itigũkĩũra irorire o tiga mangĩakĩgũrĩirwo kibikibi. Haya, ndikuga ĩ kana ca. Ũngĩrora bwana George Wainaina, we ũrĩ secretary general wa kĩama gĩa KANU. Kĩama gĩa ũteti gĩkoragwo gĩ gĩa kĩ? Kĩanjagio nĩkĩ? Kĩama gĩa ũteti, Kamau rĩ, no nĩ tayo forum ya gũcokanĩrĩria andũ marie ũteti, na ũteti rĩ, nĩ kũgeria kũrũĩra resources, na resources ici itikoragwo irĩ njiganu, Kamau. Nĩkĩo gũkoragwo na competition, tondũ itingĩigana resources iria iho. Iria ciĩho, ĩ. Na nĩkĩo rĩu andũ mekaga ona mũndũ athurwo na andũ ake makabibwo arĩa maraikirie mokura gũkĩra arĩa angĩ, o ũrĩa Gachagua oigaga atĩ kĩama atĩ gũkũ nĩ andũ nĩ shareholder nĩkĩ. It was a very good statement kwarĩ andũ arĩa maikirie kura mwena ũcio na nĩ magĩrĩirwo nĩ kũ gain, na I hope nĩ ma niĩ ndirĩ na record ya kuga atĩrĩrĩ nĩ atĩa exactly magainĩte, no niĩ ngĩũrio ta rĩu kũndũ ta Kikuyu kũrĩa ndathamĩire rĩ, niĩ no ngwĩre nĩ nyonaga rami cigĩkĩrwo, nĩ nyonaga andũ makĩheo basarĩ, nĩ nyonaga maũndũ marĩa mangĩ magĩkwo. Koguo rĩ, koguo angĩkorwo nĩ andũ a Gĩkũyũ mataragĩrwo kana nĩ maikirie kura kana nĩ monire share yao rĩ, ĩyo nĩ monete. Ndathiĩ kwaria na mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Matangi, na nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ mũndũ hete gĩtĩo rĩ, ũndũ ũrĩa mwega mũno wake, different na andũ arĩa angĩ aya othe ateti a gũkũ gwitũ rĩ, we ndaragia ũhoro wa Ruto na ndaragia ũhoro wa Wa Rigathĩ. Gachagua. We aigaga atĩrĩrĩ, "Wainaina, ndĩrenda tũkũrie itũra ritũ, ndĩrenda twĩke ona, ndĩrenda twĩke ona," na nĩkĩo weheragĩra ũteti. Na rĩu andũ ota acio nĩo tũrenda, tondũ we will count them countable. Nĩ tũngera mũndũ tũkoria mũndũ atĩrĩrĩ, watũrutire ha ũgĩtũkinyia ha? Haya, ũngĩrora nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, hena mĩaka ĩrĩ na ta kĩnuthu ũguo nĩgetha tũthiĩ gĩthurano na tũthiĩ tũragĩa IEBC. No ũngĩrora ihinda rĩrĩ rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩ rĩakĩ kũrĩ ateti, magĩrĩirwo gũkorwo magĩka atĩa? Tondũ ta rĩu ũngĩrora gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, no ũteti, ũteti, ũteti. Gĩthurano kĩna mĩaka ĩrĩ na nuthu kĩngĩgoka. Korwo nĩwe wĩ mbunge George Wainaina, ũngĩraruta wĩra ũrĩkũ? Tũngĩamba gwĩka atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũĩ Mount Kenya rĩ, hakuhĩ 100% twathurire UDA. Nĩ of course twathurire atongoria a UDA, reke tũhũthĩre kiugo kĩu, twathurire atongoria kĩ? A UDA. A UDA. Magĩrĩirwo kwaca nĩ kũrũmĩrĩra UDA ĩno ĩtige nĩ yatũderivĩra maũndũ marĩa matwĩrĩire. Ka mũndũ ũgwĩtwo Kamau, wa mbere mana matekĩte ũndũ ũngĩ, othe meke conscious decision, matige marakara maya menamo na gũthiũrũrũka magĩkaga campaign, mambe marũmĩrĩre thirikari ĩno mathurire nginya ĩtigĩrĩre nĩ ya deliver. Tuona wona tuoka gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ kĩrenda gũka, Kamau rĩ, tũige marakara maitũ thĩ na tũcoke tuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ muoka rĩ, muokire na mũhahĩ ũyũ, muokire na ũyũ, mũgĩtũhenia, tũgĩkona rĩu tũtigwĩtĩkĩra kũhenio rĩngĩ. Tũkũgera njĩra ĩrĩkũ? Ĩno. Tũkũgera njĩra no ti kũrũmĩrĩra mũndũ. Nĩ agenda ya community, tondũ agenda ĩyo yarega ĩna mĩaka 2 ũguo ũroiga, mĩaka 2.5, na nĩ loss nene mũno, is 50% ya the whole term ya UDA. Koguo UDA no members ya parliament a UDA magĩrĩirwo nĩ gũkara nĩ gũ-concentrate na thirikari ĩno. Mũndũ wothe ũramera mehere kũu atĩ amathiũrũrũkagie gũkũ barabara, Kamau, nĩ ithuĩ tũkũrus ithuĩ rĩu tũrĩ mũingĩ wa Mount Kenya. Koguo ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kwamba mambe masapoti thirikari ĩno to the end. Haya, thengio. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Wa mũico waiga nĩ ithuĩ tũkũlose point ongwĩciria nĩ mwandĩka kabuku-inĩ karĩa mwandĩkaga. Mheshimiwa Maina wa Kamanda agĩkũgeithagia rĩ, arauga atĩ Kamau ĩra George Wainaina ndakaririkanie Agĩkũyũ mathĩna marĩa magereire hĩndĩ ya thirikari ya KANU. Rĩu main thirikari ĩyo reke ndige kwaria ũhoro wa twararia ũhoro wa KANU rĩ, nĩũĩ nĩ ta kuga nĩ ta gũcuka maĩ njikarĩire mahiga. Ndikwenda kwaria ndeto icio na ndikwenda gũcokeria mheshimiwa Kamanda tondũ nĩ mũrata wakwa, na actually Moi erĩga thirikari, Kamau witũ, mĩaka 20 na kĩndũ mĩthiru. Koguo ngorwo bũrũri nĩ wendaga gũthondekwo kuma hĩndĩ ya Moi rĩ, ona nĩ ũngĩgĩthondeketwo. Nĩguo ngwenda rĩu uge ũhoro, angĩkorwo hena ũndũ ũkwenda kwĩra andũ aya aitũ, ndagĩka ĩyo ĩmwe icio igĩrĩ nĩ ciaku, ũmere kĩu kĩ ngoro-inĩ. Niĩ Kamau nguga atĩrĩrĩ, tũrĩ andũ a rũrĩrĩ rũrũ rwa Mount Kenya, tũhũthĩre ũgĩ, na twakorwo twĩna mbara rĩ, tũhũthĩre still ũgĩ wa ũrĩa tũrĩndiraga nayo. Twathiĩ na mbere na kũmĩanĩrĩra rĩ, rĩu tũhaicaga ta ũrĩa wonaga nũgũ o ũrĩa ĩrahaica mũtĩ noguo ĩrathiĩ ĩkĩonekaga na thutha, tũgatuĩka tũthiaga tũkĩ-exposaga every day. Na mbara ĩno no tũrũe tũkirĩte, mbara ĩno no tũkire, no tũrũe twĩbangĩte, no rĩu tondũ tũtikwenda gwĩka ũguo, tondũ tũrenda kũhũthĩra marakara na kwĩhũra gĩthũri rĩ, Kamau witũ tũtigũtoria. Na nĩkĩo rĩu andũ kugĩte andũ a gũtũruma na gũtũcokeria, na ithuĩ tũtingĩhũrĩka, Kamau. Ona mheshimiwa Kamanda nĩoĩ ona hĩndĩ ĩyo Moi ageria rĩ, he maũndũ maingĩ mũno matahotekekire. Ma biacara nĩ ithuĩ tũrutaga, maũndũ ma financial services nĩ ithuĩ tũrutaga, gũtirĩ kũndũ kũngĩ ona kũrĩa ona mũthia na gũkũ bypass, andũ acio angĩ nĩ ũmonaga, Kamau, matikoragwo tondũ na matikoragwo kĩndũ. Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo na wĩra wa nginya wa kũruta. Na ithuĩ middle class, maũndũ maitũ nĩ mega, Kamau. Na nĩ tũhata maũndũ marĩa mangĩ tũhatĩrĩ matũmaga tũhatĩrĩrio rĩ, nĩ atongoria aya aitũ. No igua rĩu matuoire ithuothe magĩtwara percentage nene mwena ũrĩa, rĩu ningĩ marenda kwĩgayania, ningĩ moime tũtarĩ kĩndũ tuonete. Rĩu niĩ ndĩrenda kũmera mawe maikare mwena ũcio tuone. No gĩthurano gĩa 2027 gĩakinya, tũikare thĩ na ũgĩ tũthure andũ arĩa Asante. magĩrĩire. Thank you, thank you mũthuri, asante sana. Ũkage maingĩ ũkahe andũ aya ũhoro. Etagwo George Wainaina kana Ngewa, nĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩa KANU. Hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro ma Inoro thaa 3. Tracy Wairimũ nĩ tumani ũguo woe 2NK, na niĩ njoe ngari cia Kaka Travelers cinjige thĩ ndĩgua. Njĩtagwo Kamau gwa Kang'ethe. Tũrokane rũciũ rũcinĩ thinacara cia rũcinĩ, twĩna Benjamin Wangari na mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa, mũmbunge wa Kĩbĩbĩri, nĩwe tũgakorwo nake, amu njugaga ti ta gũkũ kumagwo.